Park Creek Trail, look for the trail. Hi guys. Rĩrĩa kwĩna kaũrugarĩ andũ nĩ magĩthiaga kawoko hanini makĩroragĩra bũrũri, so no walk. Kariũa nĩ kega ũmũthĩ, ndakiuga naniĩ nĩngũkĩthiĩ kawoko na ngĩmuagĩra o kaũndũ kahiana ũna. Nĩkuona handũ he karũĩ ũguo, gĩikia maitho mũrĩmo ũrĩa kwĩna mĩciĩ. Rĩu ĩno nĩ paki ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari, ũguo ĩgakorwo yani nĩ kaũndũ kega ũguo, kana thĩinĩ wa Alabama. Rĩngĩ nĩngũguthũka ũguo Alabama, Alabaster ũguo, nĩgetha njoe o kaũndũ kanini. Andũ no gũteng'ateng'era marateng'ateng'era hanini. Gĩikia andũ marĩ oko. I still keep walking. Na gaka gatikĩrĩ na thamaki atĩ nĩngũgĩtega. Sadly, a narrow bridge over there. There's a lot of tree right there. Be careful here. Keep looking snake. This guy's snake. Ga trash can ga gũikia tũmahuti ũrĩa gũkũ park-inĩ ũgĩceracera.
Oh, that's top dollar right there, bruh. Oh yeah. Yeah. You can record video and. Oh yeah. Oh man. It's already keep recording now. Oh, okay. Yeah, you'll be alright. It's good. The video sometimes needs say something, you know. Okay. Yeah, so Yeah, that is nice. yeah.